Ũhotani wa Rio wa Muthende wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo nĩ gũtumũrĩte ndereti ya nũ mũtongoria wa Mount Kenya. Atongoria a UDA magĩthiĩ na mbere na kũnyũrũria mũng'ethanĩro na makĩria mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kwĩhũra gĩthũri. Na ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Mahĩtia marĩa ithuĩ andũ a Nyĩrĩ twĩkaga no mamwe. O gwĩciria atĩ ithuĩ twĩ Nyĩrĩ ũrĩa twendete na ũrĩa tũreciria nĩguo andũ a Kenya mendete na nĩguo mareciria. That is only being very selfish to ourselves. Na nĩkĩo imwe tũtuĩkaga disappointed tondũ ũkona ũrĩa ũkũbangĩte tiguo gwathiĩ. Na maũndũ maya nĩ Ngai ũbangaga. Niĩ ndĩronete wa Muthende tata ngĩcinda tondũ niĩ ndĩraiguaga Kerumi left, Kerumi right, Kerumi left, Kerumi right. Makĩaria thutha wa kũhingũra mwaka wa irathi 8 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu, atongoria aya maugĩte ũhotani wa Muthende nĩ kĩonereria mũingĩ wa kĩrĩma ũrenda ũthii wa na mbere. Tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na tũrutithanie na William Ruto arute wĩra atekũrora riũa. Maratũigĩire gathurano kanini kidogo kani haha mbere north na William Ruto kũu ndanakinya aratumire kanda ciake cia moko. Wa Muthende tũrainũkia gĩtĩ tuendelee tusiendelee. Geithania rĩ hĩndĩ ĩno ya broad based rĩ kagwa thĩ twatigwo tuhana atĩa. Mũtigetĩkĩre andũ matwĩre twĩcirie ũhoro wa 2027 no tũrĩ 2025. Atongoria makiuga waki wa irathi icio nĩ ũkũhotithia kũnyihia thĩna wa irathi thukuru-inĩ ũcio. Tondũ rĩrĩa ndokire gũkũ ngĩkora ciana igĩthomera hama-inĩ ngĩmũtũmĩra mbica ngĩmũragia excellency andũ a kagwa thĩ mateithie. Nĩ njake kati njake ona mũndũ gĩtumumu ithe ndagũkĩhutia aigua irĩ hau. Tũgũtindĩka tũtigĩrĩre mbohoro nĩekĩrwo thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Tũcoke nĩtwerwo atĩ ciana itirĩ na hostel cia gũikara na tondũ Nyĩrĩ kwĩna housing project ĩrathiĩ na mbere na kuo gũkũ nĩtũkwaria na CS Aris na PS tũrĩ hamwe ithuothe tũtindĩke ciana ciũke ciakĩrwo hostel gũkũ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo.